Kĩrĩa gĩatũmire njage gũthiĩ mũno rĩ, rĩu wĩ cũcũ nake no mũtumia mũkũrũ. Na rĩu wakĩmwĩkĩra mau maũndũ na ningĩ rĩu at least nĩ onawe nĩ ũrona nĩ ũkinyire handũ no ũhote kwĩhang'ia. Wĩhang'ie. Yes, yes. Okay, Yes, okay, I yes, yes, understand. yes. Kwahanaga atĩa okay, your mother apatire probably wĩna mĩaka kĩndũ igana? I was it was back in 2004. Yes. I think daddy, how old? How old was I? I was 14 years. 14. 14 years old. Okay, ndĩreka Yes. ithabu Niĩ nyone ndĩrĩ o kana mĩaka kanini. igana. You are still children. Ndĩrĩ o kana kanini ka mĩaka 35. Ai, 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 yeah. Yes. Oh, Ĩni. you don't look 35. I know. Yeah. Nĩkĩo ndĩrakwĩra Look ndĩ kana younger. kanini. Nĩguo. How was it, DJ Junior, wĩna mĩaka 14 rĩ, nĩ ũramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Yes. Nĩ wamenya your mom nĩ a pass na nĩ wona ũrĩa maũndũ matariĩ rĩu mũciĩ. How was it gũkũra ũtarĩ na mami? Now, oh, what happened? You see, either nĩ ũro hĩndĩ ĩyo ciana cia gĩcagi rĩ, tũtiarĩ exposed mũno ta thaa ici, ta ciana cia thaa ici. Ta rĩu thaa ici mwana wa mĩaka 7 rĩ, oĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩwona? So hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩ o kĩnini na I didn't really know. Okay, I knew she was gone, but I didn't know what was it like, eh? Until rĩu ũgakĩneneha, ũkambĩrĩria gũkĩmiss mũtumia ũrĩa wakũrehire thĩ, something like that. Yeah. But niĩ ngũrĩte na cũcũ witũ. Yes. Though nĩ acokire agĩpass 2000 2018. Yes. Pole. Rĩrĩ wera cũcũ ndũ kana maũndũ challenges cioka wona ndũhota gũthiĩ na mbere na gũthoma rĩ, wathiĩ kwĩhang'ia kũ? Rĩu rĩ, ndĩ kĩmwana kĩnini mũno rĩ, ona before my mom came to pass rĩ, nĩ kwakoragwo na tũ TV tũrĩa twa rĩrĩ, tũ TV tũrĩa twa black and white. Rĩu tũ TV tũtũ rĩ, karĩa gakoragwo na kĩmũgongo gĩtune na gũkũ thutha. He mũthuri wa itũra warĩ na ga TV kamwe, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ ma tape. Rĩu niĩ ndatũmwo iria rĩ, ndambaga gũthiĩ gũce, ndaceragĩrwo ngĩrorera thenema, to nao nĩ mendete kwĩrorera thenema mũno. Rĩu gĩkeno gĩakwa, kana interest yakwa ya thenema rĩ, yambĩrĩirie I was very young. Yes. Na rĩu kwanja nderorera thenema, niĩ ingĩonire movie, for example, tuge nĩ ndona movie ta ya mũndũ ta Wong Cheng Lee. Rĩu coke tũthiĩ thukuru rũciũ. Ihĩ, kũu gũtirĩ mũndũ ũkaria ngĩaria. Ĩĩ. Nĩ kũmera rekei ndĩmwĩre. Mateke marĩa mũthuri ũcio ararwaga, nĩ ta marĩa njikagia ngĩrota. Ĩĩ. Wow, DJ Junior the Hindi thĩinĩ wa studio. Mĩrĩrĩ ndĩyo twambe tũikĩrie oro hanini tũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwa DJ. Cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 27. Ũrerorera Kameme TV. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Easter Weekend Jumamothi mweri 4 April Kegwa Super Outdoor Arena Moikari wa Juja na kũrĩa kũrigicĩirie Kegwa Super Outdoor Arena live kũrĩa Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩmbo rũringithio nĩ Gathe wa Jerry, Salim Young, Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanĩrie nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhihe Kegwa. Kiugo iria cirĩ ngoro-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira. Cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tũcemanie Jumamothi tarĩki 4 April Easter weekend Maxland Hotel Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Thengiũ mĩreri wa Kameme TV, nĩ twacokereria twĩna DJ Junior the Hindi tũgĩthiĩ na mbere na kũmũmenya. Wauga itiahihagia. Ĩĩ, Kĩrathi. citiahĩhagia. Rĩu Ĩĩ. maũndũ makwa ma gũtaũra thenema rĩ, mambirie ndĩ very young, na rĩu ndona kaũndũ rĩ, nĩ ndahotaga gũka master. Niĩ ingĩonire thenema, nĩ ingĩagũtarĩirie. Tarĩu tũgĩthiĩ kũrĩma rĩ, cukuru, hĩndĩ ĩyo twĩ thukuru rĩ, nĩ twathiaga gũteithia arimũ kũrĩma. Nona nĩ twathiaga kwao mĩciĩ ta rĩu mũthenya ũrĩa tũtarĩ thukuru kũmateithia kũrĩma. Rĩu nĩ niĩ ndakiragia kila mũndũ kũu. Ĩĩ, na ndĩragũtarĩria from one nginya harĩa rĩthirĩra. Yes. So rĩu rĩ, nginya ndĩ thukuru rĩ, so when Sundays ndauma kanitha nĩ gũteng'era video show. Hĩndĩ ĩyo twarĩhagio 3 bob gũteng'era video show. So wendo ũcio wa thenema rĩ, ngũrĩte naguo. Ngakũra naguo. Rĩu harĩa ndokire rĩu kwĩmenyera wega rĩ, wĩra wakwa wa mbere biũ, wĩra wakwa wa mbere biũ warĩ wa kũrĩhia movie. Video show-inĩ. Nona video show, video show rĩ, we no wage kũmenya video show nĩ kĩ, we wĩ theater. Nĩ njũĩ gicarĩ hang'ori. Yes, video show nĩ kũrĩa mũingĩraga, mũgekĩrĩrwo movie mũkerorera harĩa, mũkarĩha 10 bob, Nĩ njũĩ. 5 bob. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndetagia 5 bob. Harĩa oro Karau. Harĩa Kanyamwe, opposite Kanyamwe, nĩ moĩ, they know. Andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua, I know you know. Yes. So rĩu rĩ, ngĩambĩrĩria wĩra hau. No hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria ta mũndũ wa, hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria ta mũndũ wa rĩrĩ, ta mũndũ wa kũrĩhia movie. So what happened? Nĩguo ũkorwo na customers video-inĩ yaku rĩ, we used to go and buy the movies from DJs. Tondũ ndũngĩonanirie movie ĩtarĩ ndangathe. Ndũngĩonanirie thenema ĩtarĩ ndangathe. So twathiaga kwa DJ kũrĩa atangathagĩra, tũkagũra movie iria atangathĩte. So what happened? Hĩndĩ ĩyo kũrĩa ũrĩa twathiaga kũgũrĩra rĩ, ngwĩciria agĩkorwo e busy mũno, akĩaga kũruta movie ta ũrĩa tũratanya. Ithuĩ tũrenda nyingĩ, no we aratũhe tũnini. So ũgakorwo kwĩna thenema ingĩ citarĩ DJ, no nĩ njega. So niĩ ndoyaga movie icio, ngathiĩ ngekĩrĩra andũ, arabu ngamahe ka brief. Ngama brief. Ĩĩ, ngamera rĩu rĩ, movie ĩno rĩ, ndĩrĩ na DJ. No. No, ũyũ nĩ Danny Trejo. Na Danny Trejo rĩ, egũteng'eria andũ aya tondũ nĩ maraiyĩte mwarĩ. Na makamũigĩrĩra ndawa cia kũrebia. No anyite? So it started like that. So, ngĩ approach one of the DJs, ngĩmwĩra nao, nataka unifunze. Nataka unifunze kutangaza hizi movie. Ol Karau bado? Naikuru. Yes. Karau gũtiarĩ DJ. Niĩ nĩ niĩ DJ wa mbere ol Karau. In fact, nĩ niĩ DJ wa mbere kũiguĩka Nyandarua. Ala. Yes. Good to hear. Nĩwanyita? So, ndathi Naikuru rĩ, ngĩthiĩ ngĩcemania na DJ wĩtagwo DJ Vampire Muhesh harĩa Naikuru. Harĩa handũ hetagwo mile tisa. Tũgĩcemania nake hau. Hetagwo Ahero. Ahero. Tũgĩcemania nake hau, ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa ndĩrenda, akĩnjĩra no problem. Angĩkorwo nĩ ũiguaga no ũhote. Rĩu na ti rũciũ. No no ũmũthĩ woka. Nĩ tũthiĩ studio. Ala. Na rĩu studio rĩ, no gũkũ video-inĩ, we ũgatangathĩra andũ makĩrorera live. Nĩwanyita? Andũ makĩrorera live rĩ, we ũkamatangathĩra. So rĩu niĩ ndanengerirwo thenema. Andũ maihũrĩte horo, ngĩnengerwo thenema ngĩrwo piga, si umesema unaweza? Na nĩ ndirikanaga thenema yakwa ya mbere biũ yetagwo Drive ya Mark Dacascos. No thenema ĩyo tondũ nĩ ndamĩonete ĩna DJ rĩ, niĩ ndacokeririe ũrĩa DJ ũcio ũngĩ augaga. Ũranyita? Wagarũrire handũ ona ha? Ndiagarũrire. Ai. Ndacokeririe ũrĩa wothe augaga. Na nĩ thenema yakwa ya mbere. So, one of the andũ arĩa meroragĩra kũu rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, huyo jamaa mkimnyorosha vizuri, atakuja kuwa kitu. That guy is my friend till today. Etagwo Domi. Arĩ na video handũ hetagwo Heshima harĩa Naikuru. Till to date, he's a friend of mine. Na nĩwe waugire ũguo, augire, this guy, huyu mkimnyorosha vizuri huyu, ai, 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 huyu atakuja kuwaka. Now, that's how ndambĩrĩirie rĩu gũtangatha thenema. So nda master the classes, nda master what is needed to be done, ngĩcoka gwitũ Nyandarua. No igua ndathomagĩra Naikuru, ngĩcoka gwitũ Nyandarua. Rĩu ngĩambĩrĩria gũtangathaga movie live kwa video show. Nona ngĩambĩrĩria gũtangatha thenema harĩa live. Andũ rĩu nona rĩu niĩ ũrĩa ndathiaga kũgũra movie kwa ma DJ mangĩ, rĩu rĩu mokaga kũgũra gwakwa. Ah, ũkĩanjia kuona. Ndamagiaga. Yes. Ndamagiaga kũmagia. Ũkĩanjia kuona tũbeca. Any ti tũbeca, by the way, back then it was good money. Yes, it was good money. That was in back the, back in 20 2010, back in 2010, yes. It was good money. Tondũ rĩu nĩ ũgũgĩcanganya haha ũguo kĩ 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 kĩ. And then I was approached by one andũ arĩa marĩ thoko-inĩ ĩyo, akĩnjĩra, nao we unauzia tu watu wa hapo kwenu, movie zako tunaweza uza Kenya mzima. Fanya hivi, we kuja tufanye kazi na wewe. Ala. Mũndũ ũcio akĩnjĩra, na ili uamini, weka namba yako kwa movie tatu, alafu unipatie hizo movie tatu peke yake. Na mũndũ ũcio nĩ ndirikanaga thenema ĩmwe angũrĩire 6,000. Hey. Yes. 2010. Ĩ. Na wagũrĩrwo ithatũ. Ithatũ. Hey. Ndarĩ na 20. For your information. Ndaigua. Ĩ. Ehe. Wacitwara kũ? Rĩu rĩ, ngĩkĩra namba yakwa thenema ithatũ. I'm telling you, the following week ndahũragĩrwo nĩ mũndũ wĩ Isiolo, ngahũrĩrwo nĩ mũndũ wĩ Mĩrũ, ngahũrĩrwo nĩ mũndũ, tondũ andũ acio moyaga kamwe, athiĩ akaruta copy, akenderia andũ aingĩ. Nonyita akenderia andũ aingĩ piũ. No Mũkĩmenyekana rĩu bũrũri rĩu gĩtamba. Yes, so rĩu hau nĩho thabarĩ yakwa ya kuma nginya Nyandarua, nĩguo rĩu njũke Nairobi, hote kũ distribute movie. No ndiokire Nairobi direct, ndambire gũthiĩ Naikuru, ndacokire Naikuru. Ah, ngĩruta mĩaka ta 2 kũu, ngĩcoka rĩu ngĩũka Nairobi. So I came to Nairobi. By the way, I was working, ndiũĩ kana no ũririkane station yetagwo Three. I used to work there. Oh. Yes, ĩyo nĩyo station ya mbere kuonania thenema ciakwa. Yes, yes. And at what point thĩinĩ wa thabarĩ ĩno yaku weitire DJ Junior the Hindi? Niĩ kuma tene rĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩbundithia thenema rĩ, ndarĩ kamũndũ kanini mũno, ndarĩ na kamwĩrĩ kanini. So andũ manjĩtaga Junior. Oh, nĩ ũndũ wa kũnyiha. Nĩ ũndũ wa kũnyiha. Andũ manjĩtaga Junior. Rĩu andũ aingĩ manjũĩ Junior. Arabu rĩ, ngĩambĩrĩria gũtangatha thenema cia kĩhĩndĩ, so andũ maugaga ka Junior karĩa ga kĩhĩndĩ. Hau niho ndarutire rĩtwa DJ Junior DJ Junior the Hindi. Yes. Oh, nice one. Yes. Nice one. Na rĩgĩtamba na rĩkĩrũma. Na Ngai agĩteithia. Ĩĩ. No rĩu era ĩyo ya kwendia thenema CD-inĩ rĩ, nĩ yacokire ĩgĩũka ĩgĩthira na corona. Nĩ yaninirwo na corona. Rĩu thaa ici rĩ, what we do, apart rĩu kuonania ta rĩu mwĩrori wa Kememe nĩ oĩ, nĩ ngoragwo na show kwambĩrĩria Monday nginya Thursday, thaa 4 cia ũtukũ gũkũ gwa Kameme. Apart from that, we also nĩ tũrateng'erania na technology ũrĩa Ĩĩ, ĩrathiĩ. Mahinda, nĩguo. Koguo nĩ ndĩrakoretwo ndathondeka ka app getagwo Kenyan DJ Movies, KDM, Kenyan DJ Movies. Rĩu hau nĩho ndĩrathiĩ ngetha ma DJ marĩa mangĩ, ngamera tondũ rĩu thoko itũ nĩ yahingirwo rĩ, ũkai tũtue nduka ĩno, tũtue app ĩno nduka itũ. DJ fulani akandehera thenema ngekĩra harĩa, ũrĩa ũngĩ akandehera thenema ngekĩra harĩa, na niĩ ndatangatha ciakwa ngekĩra harĩa. Rĩu ko yes. Na ka app kau geko? App ĩyo rĩ, no ũmĩone, mwĩroreri wa Kameme TV, app ĩyo no ũmĩone harĩa Play Store, ĩtagwo Kenyan DJ Movies. Na nĩguo ũmenye nĩ ĩrĩkũ, rĩtwa Kenyan DJ Movies thĩinĩ wa app rĩandĩkĩtwo na rangi wa thahabu, na ũgĩ search ũkongerera KDM harĩa mũico, Kenyan DJ Movies, KDM Movies za DJ Junior the Hindi, na ma DJ wote na ambao unapenda utazipata hapo. Oh, yes. amazing. Yes. Thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa nginyagia thaa ici? What are some of the challenges na mawega marĩa ũngĩgĩtĩra gũkorwo wĩ DJ wa gũtangatha thenema? Niĩ maica-inĩ makwa mothe rĩ, ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ. No ũyũ. Ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ. Anything that is in my name nĩ through thenema. Nĩ through thenema. So nĩ na reke ngwĩre, ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũrutaga wĩra wa kũ entertain mũndũ ũtindire akĩgio nĩ arutwo, nĩ aruti ake a wĩra, Nĩma. mũndũ watinda akĩgio nĩ kanjũ. So nĩ ĩkoragwo na challenges rĩmwe, ta rĩu ũkĩambĩrĩria ũguo nĩ gũkoragwo na challenges. Andũ nĩ marakwĩra, "Ĩ, wewe sijui, haufanyi haufanyi hii, haufanyi ile," lakini Mũndũ athiaga agĩthikagĩrĩria ũrĩa ũrekĩte ira rĩ, ũgathikĩrĩria ũkamenya nĩ ha itana fix wega. So rũciũ ũgĩka ũguo rĩ, nĩ ũkahota gũ fix wega. Yes. So ndĩ haha ngĩgeria gwĩciria, movies iria ũtangathaga, of course ũkoragwo wambĩte gũciona, koguo most of the time ũkoragwo ũkĩ watch movies? Niĩ in Kana- fact reke ngwĩre, niĩ mwĩroreri, reke ngwĩre, niĩ maica-inĩ makwa mothe, niĩ wĩra wakwa nĩ kwĩrorera thenema. Ũcio nĩguo wĩra waku mũnene? Niĩ ũcio nĩguo Wokĩra- wĩra wakwa. Niĩ wĩra wakwa nĩ kwĩrorera thenema. Wokĩra na gũgĩtuka. Ndokĩra thenema, gũgĩtuka thenema. Wĩra wakwa nĩ kwĩrorera thenema. That's what I do. Wow. What is one thing interesting, tondũ niĩ I think nĩ the opposite yaku. Nĩ njiguaga nĩ ndanogio nĩ kwĩrorera, ũkaigua, ah, rĩu no ndĩroreire ya DJ ũrandarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. So nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ũnotete interesting kuma rĩrĩa wanjirie kwĩrutĩra movies? What is one thing that is so interesting harĩ kwĩrorera movies iria ũtangathaga? Ũndũ ũngenagia mũno, kana the most interesting thing wĩra-inĩ wakwa, nĩ rĩrĩa nguona mũndũ akĩnyandĩkĩra comment, akanjĩra, "Movie ya jana wa Ilikuwa moto." Umeipiga. Umeipiga. Imetoka fiti. Gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta kĩu. Na niĩ rĩrĩa ngũtangatha thenema rĩ, hakiri ciakwa ciothe na everything cikoragwo hau. Ta rĩu niĩ ingĩrorera thenema ũguo, ndĩmĩrorere ũguo rita rĩa mbere, njage kũnyita thenema ĩyo, na nĩ wĩra ũcio nĩ nyambaga ngahinga mũthenya ũcio, tondũ no nginya kĩndũ kĩa mbere nyambe nyite thenema, nĩguo ngĩũka kwĩra mwĩroreri atĩ marateng'erania nĩ ũndũ wa kĩna rĩ, ngorwo ngĩmake ndĩratwarana na the Na plot thenema ũrĩa ĩhana, summary eh? ya thenema. That's true. Yes. So niĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno wĩra-inĩ wakwa nĩ mũndũ kũnyandĩkĩra kana kũhũrĩra thimũ akanjĩra, "Bro, mazee, Jana. Ai, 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 ai. Ilikuwa mbaya." Kau nĩko kaũndũ karĩa gakenagia ngoro yakwa mũno, yes. Watĩra mũtũrĩre waku wothe ndũrĩ waruta wĩra ũngĩ? Yes. Nĩ thomeire maũndũ mangĩ, no ndirĩ ndameka. Yes. Yes. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Wĩciragia nĩ ha ũngĩciria ũngĩkinyia industry ĩno ya gũtangatha thinema? Ta rĩu no njuge atĩrĩrĩ, onokorwo ndirĩ ndĩrakinya harĩa nyendaga rĩ, he kaũndũ njenjetie mũno kũrĩ muonere wa ma DJ ma thenema. Hau mbere rĩ, ma DJ ma thenema nĩ tuonagwo ta twĩ gangster, nĩ tuonagwo ta nĩ mũndũ ũtangĩoerwo serious somehow. No rĩu rĩ, Ngai nĩ andeithirie. Apart from gũkorwo ngĩtangatha thenema rĩ, ngaumĩra kũrĩ andũ, ngaumĩra kũrĩ andũ. Niĩ nĩ ũkũngora nginya makrusade-inĩ, nĩ ũkũngora keca-inĩ, nĩ ũkũngora kũndũ kwĩna ndaci, na ndaumĩra nĩ thiaga kwarĩria andũ. Na reke ngwĩre, ta rĩu makanitha-inĩ nĩ ũkoraga warũgama kũgeithia andũ, andũ magagũkenerera. No ndĩtĩĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndacenjirie muonere wa ma DJ. Nona ũrĩa ma DJ monekaga he mbere, Nĩ ma. ta ũrahĩtia, ta wĩra ũcio tarĩ you're not doing the right thing, eh? Yes, eh. But kaũndũ kau rĩ, Tarĩ wĩra ũngĩ wagĩte. Yes, kana tarĩ wĩra mũcabu somehow. But kamuonere kau rĩ, nĩ hotete gũgacenjia. But one thing I know, ta rĩu Kenya rĩ, Kenya nĩ gũkoragwo na andũ ma produce thenema, nĩ tũkoragwo na actors aingĩ mũno, no tũtirĩ twakinya level rĩu, leave alone level ya Nigerians, ona level ya South Africa. Mwena-inĩ wa kũrutĩra thenema tũtirĩ twakinya, bado tuko mbali sana. Na nĩ tũkoragwo na andĩki a thenema story, yani andũ mangĩkwandĩkĩra rũgano Rũthaka. Rũthaka mũno rwa thenema. No rĩu rĩ, nĩ twaremirwo nĩ kũ-invest heavily na mwena wa production cia thenema, but I'm hoping one day, one day, yeah, nĩ ngakorwo ndĩ among the main characters cia kũ make sure atĩ mũthondekere wa thenema cia Kenya nĩ woneka na no wacangarara. Yes. No gwĩciria support ĩyo ĩkuma kũ, ĩyo ya gũtigĩrĩra production nĩ yagĩra? What we do, you see, Wambagĩrĩria kaũndũ, you can start from where you are. Ta rĩu ũngĩingĩra social media-inĩ thaa ici rĩ, na rĩu thaa ici nĩ kwagĩrire, by the way. Thaa ici nĩ gũkoragwo na social media, atĩ no ingĩenda kuonania, gũ showcase what I do, I have social media there. And then what happens, nĩguo mũhote gũtuĩka something big, eh? Partnership, kũnyitanĩra. I have the idea, you have the money, you know how to do the story. We come together, Tuthondeke we thinema. can do this. But first of all, we have to showcase what we can do. Rĩu thaa ici nĩ kwega tondũ twĩna social media. So ti atĩ nĩ kaũndũ karitũ, it is something that is doable. No harĩa rĩu rĩ, twafocusire na maũndũ mangĩ. Yes. Yes. DJ Junior, he andũ angĩ mararuta wĩra o ta ũrĩa ũraruta na atangathi, kwĩna ma DJ aingĩ Nĩguo. Marakũthikĩrĩria na makwĩroragĩra, magakũ admire, makarigwo, wow, Junior akinyire hau atĩa? Ingĩka atĩa ona niĩ nginye hau? Ũngiuga atĩa thiri ĩmwe ya yaku Junior gũkũra na rĩtwa rĩaku gũkorwo rĩtambĩte thĩinĩ wa bũrũri wothe rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, na nĩ njugaga ũũ andũ makamba kũndora, ah, uko sure? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kũiga Ngai mbere. In whatever I do, I might not be a preacher, I might not say amen when you say something, eh? But niĩ na Ngai nĩ tũrĩ ndũgũ. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũtĩĩa Ngai rĩ, nake Ngai nĩ abangagĩra mũndũ wĩra. Nĩma. So what I do, niĩ kĩndũ kĩa mbere, Ngai akoragwo e mbere. So ona rĩtwa gũthiĩ, niĩ njũĩ nĩ favor ya Ngai. Ni favor ya Ngai. Lakini kijana uko hapo nje na najua maybe unasema, eh, hata mimi na by the way nyonaga message nyingĩ mũno cia andũ makĩnjĩra, eh, DJ, naweza taka unifunze. Ngamoria atĩrĩrĩ, okay, unataka nikufunze? Hebu nitumie ka clip. Wanyita? Nitumie ka clip Yenye ukifanya kitu. No amenya andũ aingĩ maugaga gũtangatha thenema nĩ kuga alright, Bas, asante sana. sana. Andũ aingĩ nĩ moĩ kuga ũguo ũguo. Ũguo nĩ ũguo. Ĩĩ. No gũtangatha thenema ti kuga ũguo. Gũtangatha thenema nĩ gũtwarana na storyline, kũmaster the storyline. Arabu thenema rĩ, ũthiaga nona ta thaa ici ũguo ngĩaria, ndĩraria na speed ya times one. No ngĩtangatha thenema, njaragia na times four. Yo. Yes, ĩyo nĩyo speed ya movie. Yes. Tarie nayo. Alright, asante sana. Baada ya mimi kuweza kufika hapa Kameme TV, nikapatana hapa basi na kamrembo, mtoto kazaliwa, kazarika, alala yaye. DJ Junior the Hindi live Kameme TV. Nice one. Sasa hiyo ndio times four. Yes. Good. Ĩyo rĩu rĩ, ĩyo ti times four, ĩyo no kũgeria kũmonia, but times four rĩ, ĩtwaranaga na thenema rĩu. Ndũĩ rĩu thaa ici mũtinjĩkĩrĩire Gũtirĩ- thenema haha. Yes. Ĩĩ, ĩtwaranaga na thenema. Yes, the speed of movie nĩguo ũtwarane na story wega nĩ times four. Okay. Ah, he kaũndũ gũtwĩraga ũgakora nĩ wera mwanake agũtũmĩre ga clip. Yes, ũkamwĩra atĩrĩ, you can do. Akwĩra, ĩ niĩ rĩ, ehe, niĩ no njuge alright. Ũkamwĩra sawa, ĩka ũguo ĩ. No no kiuga alright, ta thiĩ woe thinema ĩ, thiĩ woe thinema fulani, wĩrorere ndagĩka 7 peke yake. Niĩ ona ndimeraga merorere 10. Aca. Wĩrorere ndagĩka 7 peke yake, ũcoke ũrekondi. Ona no ũrekondi, thikũ ici nĩ twĩna app nyingĩ mũno cia kũrekonda nginya thimũ-inĩ. No ũhũthĩre thimũ yaku ũndũmĩre ndagĩka 7 peke yake. Ndakwĩra mũndũ ũcio harĩa, tondũ rĩu we akiuga alright, Move thenema nĩ ĩrĩkirie introduction. Arĩ Wanyita? alright. Introduction nĩ ĩrĩkirie na twambĩrĩria kũingĩra first scene. We ũrĩ alright ũguo. Nĩ skill. Yes, ti kuga ũguo. So if kama kijana uko hapo nje na unataka kufanya hii job, hii job, kitu ya kwanza utaifanya kazi ngumu. No, ikazi. Umeondokea hizo kazi za nini, kazi yako ni kuwatch movie na kutangaza. So ukitaka kujua kutangaza movie, mimi nitakwambia kitu moja. Kwanza watch short clips, turia tu clips turia tunini twa ndagĩka 10. Arabu ũhote kũ master, ona no ũthiage gwĩ cũcũ wanyu, ũkamũhe tarĩ karũgano ũramũhe, kana mũndũ cia rika rĩaku, ũmũhe tarĩ rũgano ũramũhe ũguo, wone kana nĩ ũgũtebeba. Nĩwanyita? Ũngĩhota kũ master that art ya kũiga the storyline mũtwe-inĩ waku, then you can do it. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kwaga gwĩtigĩra microphone. Tondũ reke ngwĩre, microphone ũngĩnengerwo ma wĩrwo ũtangatha thenema ma we Kwisha. Ũthithinaga. Niĩ nĩ ndirikanaga ndanengerwo microphone rita rĩa mbere nĩ DJ Vampire. He gathithino kaumire haha ũguo, ngĩkaigua gaikũrũka we ũthithinaga mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere, ũkorwo ũtarĩ guoya na ũhote kũ master the storyline. Yes, and you'll be good to go. Good. Yes. Kũrĩa nĩ njũĩ nginya andũ aingĩ makoragwo makĩrorera content yaku, probably nĩ also the young people. Group ĩrĩa nene, I tend to believe, no ĩkorwo ĩrĩ ya andũ arĩa anini. Andũ anini maratwĩrorera, amwe ao, Junior, nĩ mathomire. Mũndũ atũraga na maratathi make, ndarĩ ona wĩra. Andũ very frustrated na mũtũrĩre. Andũ amwe marakũrora makarigwo, tũrĩ a rika rĩmwe na Junior, athire ambatĩrire we, maica make nĩ mega, ena gakari kega, ena kanyũmba kega, while niĩ no gũthĩnĩka ndĩrathĩnĩka. Karĩ ha ndahĩtirie? No ũgakora youth aingĩ magĩtuĩka frustrated, Junior, na magakorwo na me desperate na mũtũrĩre. Ũgwĩciria, na ningĩ no ũgĩcemanĩtie nao, Mũno. Ũgwĩciria andũ acio nĩkĩ mabatiĩ gwĩka kana mabatiĩ kwanjia ha? Ah, ta rĩu rĩ, nĩ ngũkũgweteire rĩrĩ, he maũndũ ũthomeire na ndirĩ ndameka. Niĩ ona ndirĩ ndaikara thĩ ũguo atĩ mũthenya ũmwe ngaruta kĩrĩa ndathomeire. Ndirĩ ndaikara. Gũthoma nĩ kwega, maratathi nĩ mega, no matigakũhe irio. So etha kaũndũ kangĩ ũngĩka. And nowadays we have social media, na reke ngwĩre, right now, as much as ũthomete atĩa, ndũngĩ ignore the force kana hinya wa social wa media. The social media. That is true. So don't just wait, eh, atĩ somebody, tondũ nĩ wathomire, atĩ weterere maratathi maku ma gũtwa. You just start something. Do something. You can do content, you can do, kama utaki uwezani na mambo ya content, you can do tubiashara tudogo before ũhotete rĩu gũkinya harĩ kĩrĩa wathomeire. Ta rĩu nĩ gũkoragwo na rĩrĩ, I always tell people, ona he handũ ndĩrarĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, do you know, tiga nĩ ithuĩ rĩu gũkũ tugaga atĩrĩrĩ, rĩtwa anga na kĩ. Do you know andũ arĩa mendagia mĩtumba, atumia arĩa onaga magĩthiĩ Gĩkomba rũcinĩ kũgũra mũtumba, agathiĩ gũtumũra mũtumba ũcio Gĩthũrai? Do you know mũndũ ũcio athũkũmaga mbeca ciaku cia mweri na mũthenya ũmwe na mbĩrũ ĩmwe? Mbeca cia mweri mũgima. So kĩrĩa ũthomeire rĩ, nĩ kĩega, but kuna vitu tunaweza fanya hapa nje. Kuna tu vitu twingine tujitume tu hapa, alafu tutigekire rĩrĩ, to rĩu niĩ thomeire gũkorwo ndĩ accountant. Ukiniambia nifanye vitu zingine, Naona kidogo sitaweza. Mazee, hapana, zi siwezi fanya hizo vitu. Ah, ah. We fanya hapa nje. Nĩ Bora ya bata. kibeti. Bora kibeti. Kweli. Yes. Thank you so much, Junior. Nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe. Na tũkĩrĩkĩrĩria, ngwenda uge kaũndũ gaku ka mũico kũrĩ mwĩreri wa Kameme TV. Yes. Ah, nĩ ũndũ ingĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũgũcokeria ngatho kĩndũ kĩa mbere, tondũ tũkĩambĩrĩria 2020, niĩ ndokire gũkũ 2020, hĩndĩ ya corona. Tũkĩambĩrĩria 2020, show yarĩ very young na mũkĩnjiũkia, na thaa ici nĩ mwamĩkire show ĩyo ĩkorwo one of the biggest here outside there. Show ya DJ Junior the Hindi, movie ya saa 4 ikifika, nyinyi najua hamujawahi niacha, hamujawahi niacha. So kitu ya kwanza mimi nawaambia asanteni sana, thank you so much. Na mkumbuke pia nimewaambia nimewatengenezea app, Kenyan DJ Movies, KDM, pale kwa Play Store. Mimi naitwa DJ Junior the Hindi, asanteni sana. Sana. Thank you so much. Nĩ gũtũtara break. Oh, tuthiĩ break? Tũthiĩ break. All right. Na baada ya kuweza kusikiza stori ya DJ Junior the Hindi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, tunaenda kumeza tama la maji na kisha hatimaye hapa basi mrembo mtoto aliyezaliwa kadhalika atarudi kwangu. Mimi nawaambia kwa herini. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Nderereka nderereko kanyiterera nderereka nderereko kanyiterera. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ucangararite ni amu utheri wa gugutherera ni muku. Wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Oh yes, nĩtũnyitanagĩra nawe mwĩrori wa Kameme TV o mũthenya wa kiumia cikĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa tabarĩra njerũ njĩkĩra wathi na tinga mwerũ ya Cangarara. We ũgetia rwĩmbo na niĩ ngakũnengeria ta dose ya ndawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi na niĩ DJ Aslay tũgĩcangarara. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oiganyambata niĩ no ngwambata oigajikũrũke no ngũthiĩ nĩkĩrĩ ũngũkararia mahoya marĩa matiambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ya Jesũ. wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama nataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ikũmi na ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka nao twende down low now. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa inya cia rũcinĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa inya cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ. Thengio mũrori wa Kameme TV, nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia. O ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie, ũmũthĩ tũgeneirwo nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, ndungata nyamũre, ũkoretwo arĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ mũno, makĩria na makĩria agakorwo akĩrĩithia ngoro citũ, na rĩu nĩ agĩũka ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrikĩra o kidogo kĩroho, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ mĩrango kana kũhinga mĩrango ya ũru. Ũgakorwo he mĩrango ĩmwe tũkoragwo tũhingũrĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ ya gũtũrehera thĩna, ya gũtũrehera ũgwati, tũgatũra tũthĩnĩkaga, tũgatũra tũthiũrũrũkaga handũ hamwe. Tareke ndungata ya Ngai, arĩ we Apostle Peter Wainaina, atũtarĩrie tũmenye mĩrango ĩyo rĩ, tũkũhinga atĩa. Karibu sana, mchungaji. Asante sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo muno. Yes. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena. Karibu sana. Na ndakora wĩna riri na wega wa Ngai. Mũingĩ biũ. Ĩĩ. Ngũhe kanya gaka Nĩ wega. wambe ũtũgeithie. Ĩĩ, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha wa Blessed Hope. Blessed Hope twĩ kũrĩa Wangigĩ, nĩkuo headquarters citũ irĩ, na ningĩ no tũkoragwo gũkũ Westlands kaingĩ, weekdays nĩkuo ngoragwo ngĩka lunch hours kũu. Na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũka kwarĩrĩria ũhoro wa kũhinga mĩrango ya ya ũru. Ũru, yes. Nĩguo. Aha, nĩ kũrĩ mĩrango ya ũru? Nĩ kũrĩ mĩrango ya ũru wahu, mĩrango tũngĩhingũra ĩgatũreherera mathĩna, mĩrango tũngĩhingũra ĩgatũreherera ruo, mĩrango tũngĩhingũra tũgacoka kwĩrira. Na rĩmwe andũ nĩ mahingũraga mĩrango matekũmenya nĩkĩ mareka. Ũreciria no gũkena ũrakena, ũreciria no gwetha ũretha, ũreciria no no gũkena, nĩ fun. Nĩ fun, kana gwetha kana gwĩtharĩra. Ĩ twakorwo rĩngĩ you are the older brother, na kwĩna brother yangĩ na nĩwe wehokeirwo mĩgũnda nĩ baba wanyu, ũgaĩre aya angĩ, ũgakĩmathiora, ũgakĩmatunya, ũgagĩtigwo we nĩwe wĩna ũrĩa mũnene gũkĩra arĩa angĩ, na nĩ ũkũmatunya matunya ti kĩhoto. Mĩrango ĩyo nĩ mĩrango ya ũru. No ũrore mũndũ ũmũigĩrĩre kĩgenyo, uge agwĩkire, na ũmũtware ona ũmũteng'erie kinya igoti-inĩ. Nĩ mĩrango ya ũru. No ũigĩrĩre mũndũ, ũthiĩre mũndũ wĩra-inĩ kinya ũtigĩrĩre nĩ avutwo. Ĩyo nĩ mĩrango ya ũru. No ũthiĩ ũkahoe ngai cia mĩhianano, ũthiĩ kũrĩ agwarũgi na aragũri, kũrĩ maũndũ marĩa andũ mathiaga gũcaria ngai ingĩ. Ũcio nĩ mũrango wa ũru. No ũthũkie mũciĩ wa mũndũ, ũingĩrĩre kĩhiko kĩa mũndũ gĩtigĩre nĩ gĩathira, wahingũra mũrango wa ũru. Na mĩrango ĩyo ĩtangĩhingwo, maandĩko maugaga ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Oh, yeah. Mĩrango ĩyo ya ũru ĩngĩaga kũhingwo, ta maka ĩgakinyĩra njiarwa. Na kwĩ bamĩrĩ ciahingũrirwe mĩrango nĩ ya imwe nĩ ya gukawe, nĩ ũndũ wa ũkoroku toguo twagweta wa mĩgũnda na maũndũ mangĩ matarĩ bata. Ũngĩ mũtumia atigwo wa mũrũ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, mũrũ wa brother agakua, mũkanyita mũtumia ũrĩa, mũkaingata mũciĩ. Mwamũingata mũciĩ rĩu, nĩgetha mũgĩtigwo nĩ inyuĩ mũkũgaya. Ũcio nĩ mũrango wa ũru wahingũra, na nĩ ũhũthũ mũno ciana ciaku cia imwana igakua mbere ya mahinda macio, na kana mwarĩguo ahike kũndũ agerere ũndũ ta ũcio. Mĩrango ya ũru nĩ mĩingĩ wahu, tũtingĩrĩkia kũmĩgweta. Nĩma. Na no gũkĩrĩ mĩrango ĩngĩ ya wega ũngĩhingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No woe mwana wa ndigwa, ũthomithie, ũteithie. Ũcio nĩ mũrango wa wega wahingũra, na andũ mangĩtũra marĩagĩra. No ũkore mũndũ wĩna thĩna, ona rĩngĩ wĩ mũrathime nĩ Ngai na mbia, kũrĩ andũ maremeirwo nĩ kũrĩha bill ya thibitarĩ, ũmateithie. Ũcio nĩ mũrango wa wega. Ona no ũrore aciari aku marĩ akũrũ, wage kũmatiganĩrio, meke wega. Ũcio nĩ mũrango wa wega. Nĩ mĩingĩ mũno nayo ya wega tũngĩtua kũgweta. No ũmũthĩ tũkwendaga tũrore atĩrĩrĩ, ĩrĩa yahingũkire rĩ, ya ũru rĩ, ĩngĩhingwo atĩa? Good. Na hau in fact nĩho tũkwambĩrĩria, tondũ nĩ ndĩramenya ĩmwe kũrĩ andũ mekire, na ĩmwe tũkĩhingũra mũtungatĩri tũtoĩ nĩ ũru tũrereherera unknowingly, tũgĩkora tũgĩthĩnĩka, tũkarigagwo ai nĩkĩ niĩ ndekire, kumbe nĩ niĩ ndeihingũrĩire. Rĩu mũrĩkĩo wĩ haha, mũtungatĩri, ũtũteithie kũmenya tũkũmĩhinga atĩa. Na nĩguo wega twambĩrĩre hau wauga, tũtanathoma kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria. Mĩrango nĩ ĩhingũkaga maita matatũ. Wa mbere, no ũkore nĩ wa kĩhumo toguo tugire. Kĩhumo. Kĩhumo. Ũkore nĩ maũndũ we wakorire. Toguo tugire wakorire yahingũrirwo kwanyu. Ingĩ guka nĩ agerete ngero, kana cũcũ kana kĩ. Ũgakora ũcio rĩu nĩ mũrango wahingũrirwo kĩhumo. Ũkora andũ rĩu kinya nĩ magũrũkaga kũu, tondũ he mũrango wahingũrirwo kĩhumo. Ũgakora andũ maũndũ maingĩ mũno. Wa kerĩ, nĩ mũrango wa gũikĩrio. Kwĩ mũndũ ũngĩgũikĩria ũru. Nĩ gũkũmena nĩ ũiru, tondũ ũiru nĩguo ũhingũraga mĩrango ya ũru mũno. Ongorwo he kĩndũ kĩũru gĩtagwo roho wa ũiru, roho ũcio wa ũiru naguo nĩ ũhingũraga mĩrango ĩtarĩ ya Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Na koguo ũkona mũndũ nĩ aigua ũru, nĩona kairĩtu gaka ka nyina wa Wahu TV-inĩ, arigwo gaka gakinyire ha? Gakinyire haha atĩa? Kangĩgera haha atĩa? Nĩwe gũcaria kĩndũ mũthũngũ etaga legal ground. Na acaria nĩ egũkũgũtha nakĩo, angĩkorwo hena kĩhoto. Koguo nĩ wega kũhinga mĩrango ĩyo. Na wa gatatũ nĩ mũrango wa gwĩtwara. Koguo wa mbere nĩ gwĩkora. Wekorire maũndũ-inĩ, we nĩ gũciarwo waciarirwo kũndũ kwĩna ũru mũingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ ta maramenya ũrĩa ndĩrauga ngiuga ũguo. Wa kerĩ nĩ gũikĩrio nĩ andũ makũiguĩrĩire ũiru, angĩ magĩthiĩ kũrĩagwo, angĩ magĩkwarĩria, gũikĩria curses, maũndũ moru. Nĩwanyita? Naguo wa gatatũ rĩngĩ nĩ mũndũ wetwara, wathiĩ igongona citagĩrĩire, wainamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na weka maũndũ ma kũhahama arĩa angĩ na kũhinyĩrĩria na gũthinĩkania arĩa angĩ. Good. Koguo ĩyo nĩ mĩrango ĩhingũkaga ũguo. Na no nyende tũthome kiugo kĩa Ngai, tondũ tũrorete ũhoro wa Easter rũciũ. Na no nyende tuone nĩ kũ tũngĩtwara ũhoro ũyũ wothe. Na no nyende tũthome Akorosai. Akorosai tũgũthoma wa kerĩ ya 14, nĩ 14. All right. Okay, confirm haha Akorosai wa kerĩ 14, 15 na no wongerere 16. All right. Tũkĩambĩrĩria kamũhari ga 14, atharirie thirĩ ũrĩa twandĩkĩtwo, o hamwe na watho ũrĩa watũmĩte tũgĩe na thirĩ ũcio, akĩeheria maũndũ macio o biũ na ũndũ wa kũmamba mũtharaba-inĩ. Hau mũtharaba-inĩ Kristo nĩatoririe hinya wa maroho marĩa maathanaga na magathamaka. Amohanirie magĩthiĩ mamumĩte thutha, agĩkĩonania mbere ya mũingĩ atĩ nĩatoretie hinya wa maroho macio. 16 Kwoguo mũtikareke mũndũ o na ũrĩkũ amũthondekere mawatho ma kĩrĩa mũrĩrĩaga kana mũrĩnyuaga, kana ma mũthenya, kana ma mĩthenya ĩrĩa mĩamũre, kana thigũkũ ya kũrũgama ya karũgamo ka mweri, kana thabatũ. Yes. Ũhoro ũcio ũngĩũigua wega rĩ, atĩ Jesu nĩ oire maũndũ mau mothe, akĩmatwara mũtharaba-inĩ. Maũru maya mothe tũrauga na ũhoro wamo rĩ, mĩrango ĩno yothe rĩ, na he kĩndũ kĩngĩ, he kiugo itaramenya ũrĩa ingĩgĩta na Gĩkũyũ, gĩtagwo legal ground. Tondũ ona waigua andũ nĩ makoragwo nĩ attacks icio rĩ, caitani acaragia harĩa ena kĩhoto. Ngomokaga kũiya, kwananga na kũraga. No ona hana ũguo, nĩ acaragia harĩa hena kĩhoto. Akarũgamia kĩhoto. Akarũgamia kĩhoto mbere ya Ngai. Akauga githĩ ũyũ tiwe waitire thakame, githĩ ũyũ tiwe watunyire mũtumia wa ndigwa, githĩ ũyũ tiwe waire, waire, githĩ ũyũ tiwe wekire maũndũ maya. Na arũgamia kĩhoto kĩu, nĩ ekũhota kũ attack nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩu. Nĩma. Ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa athire kũ attack Job, ibuku rĩa Job chapter 1, na hakinya handũ hangĩ nĩ tũkũrĩthoma, nĩ ũkuona athire akĩhoya rũtha, akĩmũria we amũrie umaku, kiugo manyu makũriũnga thĩ, akĩmũria nĩ wacemania na ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu. Caitani akĩmwĩra we nĩwe ũmũgitĩraga, we nĩwe ũmũgitĩraga, na ũkamũhe kĩirigo, ũngĩeheria kĩirigo kĩu ndamũnina, nĩ akũruma. Ngai akĩmwĩra nĩ ndeheria, bata ndũkahutie ngoro yake. Nona rĩu akĩhoya legal ground, akĩheo kĩhoto gĩa kũmwata. Rĩu nĩgetha ũke kũ attack, kaingĩ nĩ acaragia harĩa hena kĩhoto, na ũgakora kĩhoto kĩu nĩ gĩatũma mũciĩ ũhotome. Kana mũciĩ ũgĩe na thĩna. Gũkũ kũndũ gwaitirwo thakame ĩtarĩ gĩtũmi, na tondũ nĩ gwaitirwo thakame ĩtarĩ gĩtũmi, ũgakorwo ũhoro ũcio wa gũita thakame rĩu nĩ waingĩra mũciĩ, ũkaigua mũrũ wa nyina nĩ matemana na mũrũ wa nyina, tondũ gwĩ thakame yaitirwo ĩtarĩ gĩtũmi. Na Mwathani ugaga he maũndũ 6 athũire, namo nĩ ma 7, no ũmwe waguo nĩ gũita thakame ĩtarĩ gĩtũmi, itehĩtie. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩega, tondũ innocent blood yathiĩ tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Kaini oragire mũrũ wa nyina Abili, maandĩko maugaga atĩ thakame ya mũrũ wa nyũkwa Abili nĩ ĩrandĩrĩra ĩ tĩri-inĩ, tondũ thakame hau ĩ muoyo, thakame ĩ hinya. No ngorwo he kĩndũ kĩhingũraga mĩrango ya ũru, nĩ ũhoro ũcio wa thakame. Gũita thakame. Gũita thakame. Ona magongona andũ makĩruta, nĩ makorwo makĩmenya nĩ magongona mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ thakame tũgũita ya gĩtoero, tũkĩrĩa nyama, tondũ twerirwo tũ take dominion indo ciothe. Niĩ ta kanyama nĩ nyendete. Ona kũnjona githĩ ndona rĩ? Wakĩndona thayũ. Githĩ tiguo? So koguo nĩ gũgũitwo thakame ya gĩtoero, andũ marĩe nyama makene. No he thakame nayo ĩngĩitwo ya magongona mĩrongoreirie, na ĩgacoka kũgia andũ. Koguo rĩ, thakame especially ya mũndũ ĩtarĩ gĩtũmi ingĩitwo in a home kana in a family, na kwage mũndũ ũkũrũgama apridi thakame ya Jesu kũndũ kũu, mũciĩ ũcio nĩ ũkũnyamarĩka mũno. Na nĩ gũkũgĩa na issues cia ikuũ cia thakame. Andũ nĩ marathanire, andũ nĩ moraganire, mũndũ nĩ athire na kũu oragwo hatarĩ gĩtũmi, tondũ tĩri ũrĩa nĩ ũretia thakame. Oh my. Koguo maũndũ maya nĩ maũndũ marikĩru mũno. Nĩma. Marikĩru mũno. Ũkĩrĩ wa ũkaigua family airĩtu ana no othe maragĩa nda ikiumaga miscarriage, miscarriage. Rĩu maũndũ ta mau, ũcio nĩ mũrango wa ũru. Aca, ti coincidence. Ah, four ah. sisters. Hena kaũndũ. Hena kaũndũ, no nĩ mũrango na na most likely nĩ mũrango wa thakame ĩtarĩ gĩtũmi. Koguo nĩ kwendaga mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ, na nĩ kũrĩ koragwo na Ngai nĩ akoragwo amũrĩte andũ ahu akũrũgama Nĩguo, ithenya-inĩ. Ithenya-inĩ rĩa gũkũra mũciĩ. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ deliverer waguo. Na rĩngĩ nĩ mahũthagio kana makoneka onokorwo nĩ arembia kawaida, no ũcio nĩwe Ngai amũrĩte Nĩma. ũkarũgama ithenya-inĩ. Na rĩrĩa agoka to his senses, nĩ akahota kũrũgama ithenya-inĩ na akũre mũciĩ wao. No aremwo nĩ gũkorwo nĩ ũkũhoya, no nĩ ekuga reke tũcarie ndungata ya Ngai, mũciĩ ũyũ witũ ũkũrwo, tondũ he kĩndũ gĩtarathi wega. Nĩma. Mĩrango ya ũru ndĩhingagwo o ũguo. Ah, ah. Mĩrango ya ũru yanahingũrwo, ĩmwe yahingũrirwo toguo tauga nĩ ancestors, ĩmwe yahingũrirwo nĩ maithe maitũ, ĩngĩ ĩkĩhingũrwo nĩ aciari aitũ. Tondũ gũtirĩ ona in the Christianity, maandĩko maugaga thĩinĩ wa Agalatia 6:7, tathomera. Agalatia mbica nĩ ũkũmĩona hau. Agalatia 6:7. Aha, ngĩthiaga na mbere na kũhingũra. Ĩĩ, no ũracaria Agalatia. Nĩ hang'ire. Nĩ ahangi. Bibilia. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga gũkũ thĩ. Ya, nĩ ndamĩona. Agalatia cigana? 6:7. 6 7. Seven. Mũtikehenie, Ngai ndahenekaga. O mũndũ akagetha kĩrĩa ahandaga. Kĩrĩa gĩothe wahanda no ũkagetha. No ũkagetha. Nĩ maandĩko ma Ngai mau. Aya. Whatsoever a man soweth, shall reap. Surely he shall reap. Mau nĩ maandĩko ma Ngai. Na maandĩko ma Ngai maticenjagia. Koguo rĩ, nĩ wega kũmenya, na ona wathiĩ kwĩ dunia, yugaga karma is real. Yes. It is. Maugaga karma, Karma is real. Tondũ nĩ andũ manona ũtana na ona ndiũ no ũngĩ wainire akiuga atĩ ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩtio ũtacaithĩtio ũrĩa wacaithirie arĩa angĩ. Aim ya tabarĩra ĩno nĩ kũ make people to be conscious. Ya maũndũ marĩa Ũgĩka maũndũ marĩa ũreka, ũkĩaria mĩario ĩrĩa ũreka, ũgĩka ciĩko iria ũreka, ũtige gwĩciria atĩ no ũnyarire ciana ciene ciaku igaikara wega. Na he kĩndũ wagweta gĩa bata mũno, mũtungatĩri. Ũkĩaria ciugo iria ũraria, nĩ he andũ meciragia atĩrĩrĩ, ai, niĩ ndireka akĩrĩ o kwaria. Onacio no ũkagetha. Ke ngwĩre ũndũ ũmwe, ongorwo he kĩndũ caitani acaragia gĩtagwo legal ground, yũkaga kaingĩ na ciugo iria ũrauga, na nĩ kũrĩ nginya indo wau ciĩtagwo self imposed curses. Mĩrango mĩingĩ mũno ya ũru ĩhingũrĩtwo na kanua gaka. Nĩ njũĩ mũtumia watũraga eraga mũriũ, we ũrĩaga ta ngũrwe, ũhana ta ngũrwe. Na mwanake ũcio wake, mũtumia ũcio nĩ akuire. Mwanake ũcio wake, ũkũmũkora thoko-inĩ agĩcaria maembe, ũkũmũkora ciugo iria eragwo nĩ nyina ikĩ manifest mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũyũ. Atũraga anyamarĩkaga. Ciugo, ongorwo he kĩndũ warehe kĩega haha rĩu hau nĩ ũhoro wa ciugo. Onawe no wĩrume. We mwenyewe. We mwenyewe. You can impose a curse on yourself. Mũthũngũ aciĩtaga self imposed curses. Tia ũtinda ũkiuga ndaciarirwo ndĩ wake, ona kaba ingĩkua. Tiga gũtinda ũkiuga ciugo ciĩ hinya mũno. Ĩnũĩ Ngai ombire thĩ na ciugo. Na agacoka akauga atĩ nĩ tũmbe mũndũ Na mũhiano. Ũhana ta ithuĩ. Koguo ona mũndũ atanombwo, ambire kuambwo na ciugo. That's true. Mbere Ngai oe ndoro ombe mũndũ, Ambĩte kwaria. Ambire kũmba na ciugo, nĩ tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Powerful. No arĩa angĩ, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ombire, augire nĩ kũgĩe. Agĩkĩgĩa. Na gũkĩgĩa. Mũndũ ũcio ũhana ta ithuĩ rĩ, atahana ta Ngai rĩ, koguo ena hinya wa ciugo ta Ngai. Koguo ciugo ciaku no ciake kana imomore. Ciugo ciaku no cicine. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩno anene manjia kwaranĩria ũru, nĩ ndĩarika nĩ ndokire, nĩ ndathire kwa Kameme Radio na ngĩaria, ngiuga nĩ makanio, nĩ merwo matige, na ngĩanĩrĩra mũno, nĩ merwo matige, na ngĩanĩrĩra nginya Facebook, tondũ ngĩrora bũrũri ona 2007 nĩgetha kũgĩe mbara nĩ ciugo. Cianjirie ũguo. Cianjirie ũguo, igĩũka, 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 na andũ makĩhana mamenana, gũkĩgĩa inyuĩ na ithuĩ, inyuĩ na ithuĩ, na kwagĩa ũguo na bũrũri-inĩ ũmwe, gũkĩgĩa thĩna mũno. Ciugo wahu, ona korwo nĩcio tũrarĩrĩria rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, ciĩ hinya mũno. Ta wĩmenyerere ũrĩa ũrauga ona ũhoro waku. Uga maũndũ maku manene ona kwĩna nduma. Wĩrathire, prophesy to yourself. Aria kũhotana. Aria kũhotana. Uga rũciũ rwakwa nĩ rũnene. Uga niĩ nĩ njũĩ nduma no ĩtumane thaa ici, no rũcinĩ rwakwa no nĩ rwega. Rũgũkĩa. It shall come, ya tondũ ciugo iria ũrauga nĩ kũmba ciũmbaga, tondũ rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithe, na arauga nĩ kũgĩe gũkagĩa. Koguo we wĩna hinya wa kũmba na ciugo ciaku. Nĩ atũgaithĩirie hinya ũcio. Yes, wa kũmba. Rathagĩra twana twaku. Ngai akorwo nĩ akwete twana, ũgatwaragĩria maũndũ manene. Aragia rũciũ rwao rũgakorwo rwĩ rwega makĩigua. Marĩrie, marĩrie makahikio nĩ andũ ega. Ũyũ wakwa ndakahika akanyamarĩke, ũyũ wakwa ndakahikia mũtumia ũkũmũnyamaria. Maragĩrie rũciũ rwao ona marĩ anyinyi, maragĩrie. Ona kwĩ angĩ matwaragĩria tũrĩ onda, akanyita ũyũ atanoka, Nĩ mũrathime. Ndĩraciara mũthamaki, ndĩraciara mwana mũrathime. Reke tũmenye ũhoro wa hinya wa ciugo. What a powerful Bible yugaga atĩrĩrĩ, the power of life and death death. is in your tongue. Oh my God, atĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ nĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya mũno. That is so deep. Ciugo cia kanua gaku, ona bũrũri ũyũ ona gwathiĩ atĩ maũndũ maya tũrona, na nĩma nĩ tũrona mamwe na tũkaigua, no nĩ tũũrathĩre kĩrathimo. Ona twaria marĩa mekuo mataratũkenia rĩ, nĩ tuge rũciũ rĩ, nĩ nĩ tũĩ rwega. Ngai no agatũteithia. Ona gwakorwo thaa ici ũkinyĩte thĩna rĩu, wĩhoke o Mwathani na ũrathe na uge niĩ nĩ njũĩ rũciũ rwakwa Nĩ rwega. Nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩma. Naguo ongorwo nĩ mũndũ wa kwĩra ciugo wahu, kũhinga mĩrango ya ũru, nĩ ũngĩkohe mũndũ wa kwĩrire ciugo, ũmenyerere kũkanja ciugo icio, hiũha gũkanja ciugo icio. Wĩrwo ciugo waigua citiratwarana nawe, Regana. Regana nacio. Niĩ na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩngua ũru nĩ kuga ũũ. Niĩ twathiĩ mathiko ũnjĩre, twanjie kwĩrana, ĩra ũcio ũngĩ hama ĩno rũciũ ĩ gwaku. Niĩ ndirĩ gwakwa rũciũ. Reke ndige kuga ũguo mũhunjia ona ngũngũtĩĩte. Reke ndige kuga ũguo, reke ndige gwĩthetha tondũ ciugo ciakwa niĩ nĩ njũĩ ciĩna hinya. Na niĩ maandĩko maranjĩra atĩ nĩngũtũra matukũ maingĩ ndahage wega wa Ngai. Niĩ tondũ ndiũĩ matukũ marĩa ndarĩirwo rĩ, reke njĩtĩkie ũguo. Reke njĩtĩkie ũguo kiugo kĩroiga. Koguo rĩ, mũndũ nĩ atige kũratha maũndũ matarĩ mega. Nawe ũmenye gũkanja. Waikĩrio ciugo ona nĩ mũthuri kana nĩ baba wanyu kana nĩ maitũ kana nĩ boss yaku, waikĩrio ciugo. Niĩ he mũhĩndĩ watwandĩkĩte tũrĩ anake handũ ũgatwĩra toto jinga, niĩ ngakanja ngauga mimi sio jinga. Ndakwĩraga mimi sio jinga, toto jinga hapana fikiri. Kamwĩra mimi sio jinga, mimi nafikiri. Tondũ rĩrĩ ciugo icio, tondũ mũndũ ena authority, especially mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku, nĩ wega mũno kwĩmenyerera. Na mũndũ wĩna authority nũ? Mũciari waku ena authority, tata ena authority, mama ena authority, guka na cũcũ mena authority. Ndikwenda kũmenya kuga mũno ũhoro wa elder brother na elder sister, but I think they still have an authority. No marie. Aya, nĩ kũrĩ ona athamaki wonaga thamaki kwanja kwĩhĩtaga ũhoro wa kũmakia bũrũri mũgima akwĩhĩtĩire tondũ ciugo ciake ciĩna hinya na ciugo ciake nĩ watho. Mwarimũ mwarimũ atũreraga mwana nĩ ndono ewe ndono ewe ndono, aramũikĩria ũrimũ ũrimũ ũrimũ, na mwana ũcio gũkora ena ona ũrimũ ũcio ĩtĩ manifest. Atĩrĩrĩ wau njuge na gĩthũngũ ũtaũre, life is spiritual. Tũngiuga atĩa? Life is spiritual. Mũtũrĩre wambagia kĩroho. Hĩndĩ ĩrĩa wahotana bũrũri-inĩ wa kĩroho, kinya gũkũ thĩ physical nĩ ũkũhotanaga. Na mahinya nĩ merĩ ma kĩroho, kwĩ hinya wa Ngai na hinya wa nduma. Na kaba kũremerera hinya wa Ngai tondũ ũcio ndũhotagwo. Hinya wa nduma waũrũmĩrĩra nĩ ũrĩ gwĩtia thutha-inĩ. Nĩguo wa Ngai ũkũrĩha sacrifice ya kũhoya, ya kwĩhinga, ya kwĩima ikeno iria ikenagia andũ arĩa angĩ, we wĩime, nĩ ũkũrĩha sacrifice ĩyo, no nĩ ũgakenera. Wa ngoma ũgetio sacrifice ya kĩndũ kĩ muoyo-inĩ ũyũ kana mũndũ kana kĩ, but cover kũingĩra kwa Ngai, ũthamaki wa Ngai through Jesu Kristo ũũ tũraririkana gũkua gwake rũciũ, ũcio nĩguo ũthamaki ũrĩa wĩna ũhotani. Mothamaki nĩ merĩ, na rĩu andũ arĩa moragĩra nĩ aya metuaga mehaga gatagatĩ, atikoragwo na na kĩrĩa wĩ mũhiũ kana wĩ mũhoro, maũndũ nĩ merĩ. Rĩu kaba gũikara kwa Ngai. Mwĩrori wa Kameme TV, angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku nawe kũhonoka ũmũthĩ. Ai haya, tabe tuikirie tukorwo tugicokereria ati na mutungatiri Apostle Peter Wainaina nĩ thinacara na ndagĩka 28. Ũrerorera Kameme TV. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa Juja na kuria kurigicairie Kegwa Super Outdoor Arena live kuria Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩmbo rũringithio nĩ Gathe wa Jerry, Salim Young, Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanĩrie nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhihe Kegwa. Kiugo iria cirĩ ngoro-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira. Cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tũcemanie Jumamothi tarĩki 4 April, Easter Weekend, Maxland Hotel, Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Ũikaraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga obici na ndarĩeka stoko kenda cia ũtukũ. Hũmũka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano, tũkarung'a ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ, na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Mwonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi, na niĩ Wangarĩ wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Thengio mwĩreri wa Kameme TV, nĩ twacokereria twathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrango ya ũru ũrĩa tũngĩmĩhinga, and of course kameme tũthiĩte break nĩ tũkwaragĩria ũhoro wĩgiĩ ciugo ũrĩa twĩhingũragĩra mĩrango ya ũru kũhetũkĩra ciugo cia tũnua twitũ. Na in fact he handũ ndonete ndungata ya Ngai, handĩkĩtwo that nginya scientist o enyewe, they had proven that words don't die. Oh yes. Yes. Wauga ciugo njega mũno. Ciugo itikuaga. Itikuaga. Na he kĩndũ mũthũngũ augaga, words create reality. Words create reality. Na ciugo rĩ, ona iria ciaririo tene rĩ, imwe nĩ itũraga, na ona ingĩgweta imwe nĩ ũkũririkana, nĩ ũkũririkana. Ndaigua mũndũ augire, "There comes a time when the nation is more important than an individual." No ũcio no augĩte ũguo nĩ Saitoti. Na Saitoti ĩkũ akuire tene, no ona ciugo icio nĩ itũraga. No tũciririkanaga. No citũciririkanaga. Eh, ndĩronire andũ macoketie ciaugĩtwo nĩkĩ, "Kama we uchukui kura, wewe kama uchukui kura, wewe ni bure." Ciugo icio rĩ, ciaugĩtwo nĩ Mwai Kĩbakĩ wa Kĩbakĩ, na no ciugo icio nĩ itũraga, no tũracigua ona no Nĩ ma. tũracihũthĩra thaa ici. That is true. Kinya iria ciugĩtwo nĩ Jomo Kenyatta, tondũ nĩwe wanjire kuga harambee na nĩ yaregire gũthira. Na nĩ mũndũ wahurũkire mĩaka na mĩaka mĩhĩtũku. Ona tũtiũĩ kana twarĩ aciari kana twarĩ kana ka mwaka kana kaũndũ ta kau, but today those words are still there, very powerful. Wanyita? Yeah. Iria cia Baba Moi, unasema Moi inanyesha mvua, arĩa ĩrĩa kĩrĩa akĩaria Danieli, maũndũ aragia manene. By the way, ndarĩ na mahĩtia make, no niĩ ndaenjoyaga kũmũthikĩrĩria. Nĩ ndaenjoyaga kũmũthikĩrĩria, tondũ ithuĩ rĩu twagĩkũra hĩndĩ yake na nĩwe tuoĩ president almost the whole of my lifetime. Hĩndĩ ĩyo nĩwe ndoĩ president, so ciugo ciake nĩ itũraga. Ciugo ciaugirwo nĩ a Nelson Mandela, ciugo ciaugirwo nĩ andũ mathirire, ona maandĩko maya nĩ ciugo ciaugirwo ikandĩkwo. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo gĩothe kĩrauma Kiuma kanua-inĩ. Wanyita? It's not only bread. Rĩu koguo rĩ, ciugo itithiaga na na itikaga atĩ na itikuaga, itũraga ciĩ muoyo. Mami no anjĩraga na baba wakuire 74, atũtiarĩ aciĩre, aikaraga akanjĩra baba augire. Ei. No ũririkanaga. Na akuire 74. Ĩĩ, no maitũ no aririkana ũrĩa, tondũ nĩ ngwĩciria nĩ erete ithe mũno, no aririkanaga ũrĩa baba wao augaga, tondũ ciugo ciĩ muoyo. Ũrĩa ũrera ciana ciaku ta magakinyĩra ũgakorwo wĩ kaburi-inĩ mĩaka ĩyo No cikaririkana. No ikaririkanwo. Nĩ wakorwo ugaga ciugo njũru, no makaririkana ciugo iria watũraga ugaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, na gĩthũngũ tũngiuga atĩrĩ, what determines directions. Nĩ wanyita? Nĩ ũkũhota gũthoma? Nĩ ciheanaga mwerekera. Ĩĩ, James 3. James chapter 3. Nĩ Jakubu, James ĩtagwo Jakubu na Gĩkũyũ. Ehe. Kĩthimĩrwo haha. Ĩĩ, iheanaga mwerekera. Ũgĩcaria James wa mũtũrĩre. Ah, kiugo kĩnini mũno no gĩ control destiny nene mũno. Na ndĩrakwĩra, wanjia kwaria kũhotwo, wanjagia gũthiĩ mwena wa failure, wa gũthira. Johana i. Eh, James. Aca, eh? Jakubu. Nĩ Jakubu. Mĩrango rĩu nĩguo tũgũthiĩ ciugo rĩu kũhinga na kũhingũra mĩrango. Ĩĩ. Ehe, ĩno nĩ ĩrathiĩ ũguo rĩmwe ĩkaga gũtwathĩkĩra. Reke Mũtungatĩri. Aya, ĩyo nĩ tũgĩtigane na ĩyo. Tuingĩre rĩrĩ. Ndakwĩra koguo ciugo nyinyi no citweke direction. Ũthiĩ ya gatatũ ĩrĩa ngwendaga twarie rĩ, words open and Ah, close nĩ doors. yahingũka. Nĩ yahingũka. Sorry. Jakubu. 3. 3. Verse 4 and 5. Verse 4 and 5. Ehe. Ta wĩcirie ũhoro wa meri. Ona ĩ nene ũguo ĩ nene na ĩgatwarwo nĩ rũhuho rũnene, nĩ ĩhotaga gũtwarwo na kĩgati kĩnyinyi ĩgathiĩ o kũrĩa mũmĩtwarithia ekwenda. Kwoguo rũrĩmĩ ona rwĩ rũnini, ũguo rwĩ rũnini, no rwĩtĩe na ũhoro wa maũndũ manene. Na wĩcirie ũrĩa mũtitũ ona wĩ mũnene ũgwatagio nĩ karũrĩmbĩ kanini. Ona rũrĩmĩ nĩ ta mwaki. Rũrĩmĩ nĩ bũrũri wa ũũru ũkoragwo wĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ. Oh. Rũrĩmĩ rũthianagia rũthĩnagia mwĩrĩ wothe, rũgacina mĩikarĩre itũ yothe na mwaki ũrĩa rũheagwo kuma icũa-inĩ. Taigua ũhoro wa rũrĩmĩ, it can give no ĩrehe direction. Ndĩrakwĩra ũmũthĩ ũyũ, kiugo kĩmwe tu kĩa mũndũ wĩna hinya nĩ kĩiganĩte bũrũri ũyũ ũkũre kana ũthire. Kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe tu, mũtũrĩre waku we wenyewe ũkĩyarĩria nĩ gĩkũhe direction ya mũtũrĩre waku. Atĩ rwaringithanio na karũrĩmbĩ kanini ũrĩa kangĩgwata mũtitũ. Mũtitũ na ũhĩe. Ũhĩe wothe. Tongue. Koguo rĩ, nĩ wega tũmenyerere ciugo na tũmenye hinya wacio. Wa gatatũ rĩ, words open and close doors. No ngũkũgia rĩngĩ ũthomere rĩu, tũthome kiugo kĩa mũico, Mathayo 12. Mathayo, Mathayo nĩ ũkũmĩona ihenya tondũ nĩrĩo rĩa mbere New Testament. Mathayo 12 maingĩ rĩ, no ũhingũre mĩrango ya gwĩtĩkĩrĩka. Reke ngwĩre, nĩkĩo mona haha TV-inĩ no kaigua kameme-inĩ andũ makĩgathĩrĩria mĩgũnda, maguta, maguta kũna ũka kũna, na andũ makaigua ciugo Andũ magathiĩ. magathiĩ, Akĩrĩ ciugo. It's true. Nĩ ciugo Nĩ ciombire na ciĩ kĩndũ. hinya. Kwĩ andũ tũtarĩ tuona, tũmaiguaga. Eh? Eh? Ona kwĩ atangathi andũ matarĩ mamona na maitho, no nĩ mamaiguaga na makamamenya na kũmaigua. Na makametĩkia. Na kametĩkia na kũmaigua, tondũ ciugo ciĩ hinya mũno na nĩ cihingũraga mũrango kana ikahinga. Ciugo no cikũrehere mbara mũtũrĩre-inĩ waku. Ciugo ciaku, uge kĩũndũ ũteng'erio. Tũrĩ anyinyi, he mũndũ wetagwo Okondo. Akĩra, akiuga tokomana ndarĩ na mahĩtia, no akĩra bishop wetagwo Muge, ndũkanoke Eldoret. Bishop athiĩ kũu, agĩkuĩra na kũu na accident. Ndigũcia arĩ mũciare. Agĩkuĩra kũu na accident. Akuĩra kũu na accident rĩ, mũndũ ũcio ateng'eririo bũrũri mũgima. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ katuni yamũcoraga ena rũrĩmĩ rũkũnjĩte ũguo wothe, na no ciugo augire. Cigĩtũma akondemwo. Na ciugo ciaku no citũme ũtuĩke justified. Ciugo no cihinge mĩrango kana ihingũre mũrango ya wega kana ya ũru. Kiugo tu. Kiugo tu. Koguo nĩ tũmenyerere ciugo na twĩtĩkĩre kwaria muoyo, na twĩtĩkĩre kwaria kĩrathimo, na twĩtĩkĩre kwaria maũndũ manene, tondũ Ngai nĩguo arenda twarie. Amen. Ĩĩ. Thank you. Yes. Tũkĩrĩkĩria, mũtungatĩri, twĩna ndagĩka o ta 8 ũguo. Nĩguo. Nĩ ũgũtwĩrĩte mĩrango ya ũru, ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ ya kĩhumo, ĩmwe ya nĩ ya gwĩkora. kwĩreherera, toguo tũguo ũhoro wĩgiĩ ciugo. Ciugo. Ehe, na ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ ya gũikĩrio, na amwe no makorwo nĩ gũikĩrio maikĩirio, ĩngĩ nĩ ya kĩhumo, na nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, tũkwĩruta atĩa, tũkuma haha atĩa? Yes, nĩ watwĩra ciugo ici citũ no citũme. Ĩ, kũrĩa Kĩa mbere twaneroga. ciugo, Ehe, kũrĩa twaneroga na ciugo citũ, tũgwĩka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, ta identify kana ũmenye atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ rĩ, waumire nakũ, ũhoro waumire nakũ. That is the first thing. Identify. Identify mũrango waumire nakũ. Na kũrĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora onawe, tokorwo he maũndũ wekire, tokorwo he maũndũ waugire. Kũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩa kwĩna self imposed ũhere we. Repentance. Wanjia kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhera. Kũhera. Kwĩra Ngai, ndagũthaitha Mwathani, gũkũ nĩ twekire. Na niĩ nĩ njĩraga, na hĩndĩ ĩyo wahera he mĩrango wahinga ya ũru. Na nĩ njĩraga andũ niĩ, tondũ kwĩ bamĩrĩ cinjĩtaga, makanjĩra, rĩu apostle, gũkũ gwitũ rĩu nĩ gũthũkire, ũka tũhoe, na magacokanĩrĩra. Kĩndũ kĩa mbere ndĩmonagia nĩ kũhera mehia mao na marĩa marĩ mbere yao, mehia ma gwĩkora, mehia ma gwĩtwara, na mehia ma gwĩkĩrio, ũkahera. Na to kuga sorry, it is turning away completely. Mũgatigana na maũndũ ũguo, kwĩ maũndũ mũranyitĩte matarĩ ma Ngai, mũgatigana namo. Koguo kĩndũ kĩa mbere kuma hau nĩ kũhera. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũthũngũ augaga renounce and reject, ũkararie na ũrege rĩu maũndũ macio. Uge rĩu niĩ na nyũmba yakwa, Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Renounce and reject. Ũngĩkorwo na maũndũ ma witchcraft na sorcery, ũ renounce And no you reject. Angĩkorwo he maũndũ ũrekaga matakenagia Ngai, ũma renounce no reject. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kuma hau, angĩkorwo he andũ ũkuĩte na ngoro, menya kuohera, menya kuohera, na ti hahũthũ hau. Kwa andũ Ndirauga nĩ makuĩte hahũthũ. andũ mĩaka 20. Kauga, "Ah, Nĩ ũcio tondũ nĩ twathiĩ kũndũ kuohera." kũhoya, ngaigua mũndũ ndarĩarĩria nyina mĩaka 20, nyina mũmũciari mũirĩtu na ekũu no mĩaka 20 ndarĩarĩria nyina, e kairĩtu kanini na rĩu nĩ mũtumia, ndarĩarĩria nyina, ndiũĩ nĩkĩ amwĩkire. Na kuohera to ũguo, kuohera ingĩtua kuga na gĩthũngũ is a spiritual decision. Oh yes, ĩyo it is not emotional. Nĩ itua rĩa kĩroho. Nĩ itua rĩa kĩroho, ũtuaga ũkauga nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na kwenda Ngai, nĩ ndakuohera. It's a spiritual. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũngĩhota gwĩka atĩ nĩ kũrĩa kũmenya guard the doors daily. Kũmenyerera ngo nĩ ngoro yaku. Menyerera nĩkĩ Kĩhumo kĩa muoyo. Yes. Menyerera nĩkĩ ũrathikĩrĩria, menyerera nũ ũthikagĩrĩria, nĩguo menyerera nĩa ũra associate nao, tondũ no ũkorwo he mũtumia atũheire rũgano ĩ, na rũgano rũu nĩ rwa ma, ti rũgano rwa o ũguo, atĩ arĩ na airĩtu athaka, no rĩu nĩ acurĩtie nyũmba airĩtu ake, na airĩtu arathimĩtwo na airĩtu atheri 7, rĩu na marĩ athaka thaka, rangi ya Thao. Rangi ya thao. Rĩu nĩcio macurĩtie kũu nyũmba, no atĩ he mũtumia aroka kũu rũcinĩ, nĩ kwĩ andũ maroka kwene na gwĩ kũroka gũkĩrĩte kũrara. I know. He mũtumia aroka kũu, no ka mbere ya maũndũ mothe rĩ, augaga atĩrĩrĩ, airĩtu aya athaka ũũ rĩ, makahikio nũ? Every day. Every day, ona ataheo two cai, aingĩra akarora mbica, akoria, airĩtu aya athaka ũũ rĩ, makahikio nũ? Na ihinda inene augire ũguo, airĩtu rĩrĩa makinyire kũhika, gũtirĩ ũrahika. Rĩu rĩmwe ndungata ya Ngai yathi kũu akĩhoya, nĩguo aiguire ciugo icio, akĩũria nyina nũ uga, akĩmwĩra nĩ ng'ani oroka gũkũ, makĩhoya, makĩbreak ũhoro ũcio. Rĩu nyina ahũragĩra bishop ũcio kũmũria atĩrĩrĩ, Ĩkaĩ ndakĩkũririe mahike makĩrũmanĩrĩra othe, tondũ andũ acio mũrango wa kĩhiko Mohetwo na wahingĩtwo ciugo. Na ciugo cia mũtumia ũyũ warokaga. Rĩu we ũngĩkorwo ũra associate na mũndũ ta ũcio, egũthiĩ na mbere gũkuoha, egũthiĩ na mbere nĩ kuoha. Koguo rĩ, nĩa ũra associate nao? Number, the other thing nĩ atĩrĩ, ũraria ciugo irĩkũ we? Nĩwaigua? Yes. Mĩrango, doors open through, they are open through carelessness. We need to be careful. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Mwathani hĩndĩ ciothe, tondũ Jesu nĩwe njĩra, Jesu nĩwe muoyo, Jesu nĩwe Nĩwe ũhoro kũriũka. wa ma. Ũguo niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie. Na nĩ wega andũ macokerere Ngai na andũ matige maũndũ matarĩ na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao, tondũ mũrahingũra mĩrango. Ona waga gũcaba we, njiarwa iria igoka nĩ ikanyamarĩka nĩ ũndũ waku. Ĩka wega, wega nĩ ũgakuma thutha. Amen. Thank you so much. That was very powerful. Amen. Watige na gũtwĩra that Jesus nĩwe njĩra, nĩwe muoyo, na nĩ ũhoro wa ma. Nĩwe ũhoro wa ma. Nĩguo. Wonderful. Mũtungatĩri, na twĩna ndagĩka ingĩ o ta 4. Rũciũ nĩ Easter. Easter Friday. Good Friday. Good Friday. Na ona tũrĩ o ũguo, kũrĩ andũ matarĩ maramenya atĩrĩrĩ, rũciũ nĩkĩ kũrekwo? Nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Kwĩ mũndũ ũtarĩ na idea. Ndũngĩtũ brief o hanini ũtwĩre Good Friday nĩ kĩ, Easter Sunday na Easter Monday? Ũhoro ũyũ tũkwaragĩrĩria ũkũroreire hau. Gũtoria kwa ũhoro ũyũ mũnene rĩ, nĩ gũcoka mũtharaba-inĩ wa Kristo. Hau noho ũngĩhota kũhinga mĩrango ya ũru through thakame. Nĩkĩo tũthomire harĩa tũthomire atĩrĩrĩ, atĩ akĩoya maũndũ mothe akĩmamba amatwara mũtharaba-inĩ. Mũtharaba-inĩ. Tondũ hau mũtharaba-inĩ hau nĩho mbara itũ twahotanĩirwo. Nĩma. Koguo mũthenya wa Friday nĩguo tũririkanaga kwambwo kwa Kristo mũtĩ-inĩ. Na nĩ njũĩ ũra associate na gĩkuũ na andũ makona tarĩ kĩeha, no hĩndĩ ĩyo nĩguo thĩ ya receive kĩheo kĩa Ngai, Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtoria wa mũkristo wonekire, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akuire na ambirwo mũtharaba-inĩ atarĩ ũndũ ekĩte, thakame yake ĩgĩitwo. Tene andũ mathiaga kũruta mbũri, magongona ma njino, nĩgetha metĩkĩrĩke. Rĩu thakame ĩrĩa ya Kristo ĩrĩa ĩitirwo mũtharaba-inĩ, na nĩkĩo rũciũ twĩna Good Friday, nĩyo ĩtũtetagĩra, nĩyo ĩtwaragĩrĩria. Nayo Easter Sunday nĩ kũriũka gwa Kristo. Kristo. Hau niho tũ celebrataga ũhoro wa kũriũka gwa Kristo. Ĩikagio Monday tondũ Sunday initially is a holiday. Rĩu ĩgagĩikio Monday, no ũhoro warĩ wa thikũ 3. Ah, Friday agĩgĩkua, Friday akĩriũka, Sunday. Koguo rĩ, ũhoro wa Easter Sunday tũ celebrataga kũriũka. Naguo kũriũka gwa Kristo tikuo gũkĩrĩ na ũhotani ũrĩa mũnene? Mũnene, Tondũ athire agĩtoria gĩkuũ, agĩtoria kwa ngoma, agĩũka na macabi. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ohore ona maũndũ maya mothe tũraria, mũndũ ũrĩa ũgũteng'era mũtharaba-inĩ, mũndũ ũrĩa ũgũteng'era gwĩ Kristo, ona mũciĩ ũngĩkorwo wĩna ing'ũki, ona mũciĩ ũngĩkorwo wĩna mathĩna, kũndũ ũrĩa ũkũmenya gwĩta Kristo wa Ngai, ũcio nĩ egũtoranĩrio. Amen. Powerful. Thank you so much. Tukĩrĩkĩrĩria, mũtungatĩri, ngwenda ũtũririkanie wonekaga kũ? Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda ũcere nginya kwao kana moke ta family, maybe nĩ ũndũ wa maũndũ mohetwo, ũtwĩre kana nĩ wonekaga. Mwathani agocwo mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ah, njĩtagwo Apostle Wainaina, toguo njugire, na ngoragwo kũrĩa Wangigĩ. Kũu nĩkuo tũthomaga, kanitha witũ wĩtagwo Blessed Hope. Na toguo wauga, no korwo kwanyu kwĩ maũndũ maritũ maramũgĩtĩra hinya, mũrarigwo ũrĩa mũgwĩka, na nĩ mũgeretie maũndũ maingĩ mũkaremwo, we can pray together na Kristo amũhotanĩre. Na koguo nĩ ngoragwo Wangigĩ, na Wangigĩ kaingĩ ũngĩenda kũnyona, ũkũnyona mũthenya wa Wednesday. No thikũ ici ingĩ nĩ ngoragwo handũ hetagwo Westlands, nyũmba ĩtagwo Butcher House, third floor. No ũngore kũu, na nĩgetha tũke tũhoe na famĩlĩ yanyu. Ndũkae gũkua ngoro, no kũrĩ na mwĩhoko. Mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai ndahana mũndũ ũtehokete Mwathani. Koguo niĩ nĩ ngũkũ welcome, no ũnyone, na ũngĩenda kũnyita na thimũ no hũrĩre na namba ĩno, 0723 0723 517 860. 0723 517 860. Facebook ndĩkuo, Peter Wainaina. TikTok ndĩkuo, kũrĩa kuothe guothe ndĩkuo, Apostle Peter Wainaina. Ũngĩenda twarie mũno maũndũ ta mau tũraria, ũngĩenda ihoya, niĩ no ũnyone na no tũhote kũhoya, na nĩ nyonete ciama, Ngai agĩka maũndũ manene. Karibu Sunday Easter service itũ, Blessed Hope Wangigĩ. Kuma thaa 4. Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen, amen. Onawe Ngai akũrathime, akuongerere hinya Nĩguo. na ũgĩ mũingĩ biũ, Amen. nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũhonokia andũ. Nĩ Nĩguo. kũhetũkĩra ciugo ciaku Nĩguo. ũrahonokia andũ Amen. arĩa mohetwo. Nĩguo. Na ndĩna ma kũrĩ andũ wohorwo Aingĩ, ũmũthĩ matũrĩte thĩna-inĩ, na kuma ũmũthĩ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Amen. Koguo Ngai akũrathime. God bless you. Thank you so much, mwĩroreri wa Kameme TV. Tuma na ihinda rĩega mũno, na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ warathimwo na nĩ woya ciugo icio na ũritũ mũingĩ, na nĩ wathoma atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra kanua gaku. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kwandĩkagia mũthenya wa Thursday. No nĩ ũrakĩmenya Sunday, kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩona thĩinĩ wa TV yaku, nĩ tũkanyitanĩra mũthenya wa Sunday cikĩhanda wega thaa 4, tũtwarane hamwe nawe nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. He maũndũ maingĩ mũno tũgũbangĩire. Atungatĩri, ndungata cia Ngai njitĩrĩrie maguta, cigoka igakũhe kiugo ũkarathimwo. Tũrĩkoragwo na aini wendete, magoka magatũinĩra na makarathima ngoro citũ. Oho tũgakorwo na testimonials, andũ mena mawĩira manaringĩrwo ciama nĩ Ngai na thutha ũcio makahona, na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Magoka haha makaria, magakũhe mwĩhoko atĩ onawe situation yaku no icenjie. Koguo Sunday ikĩhanda wega thaa 4, ũgakorwo ũhingũrĩire kamero gaku, and tell a friend to tell a friend atĩ Wahu wa Karĩithi na DJ Aslay nĩ magoka mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Cangarara. Ngũcokerie ngatho nĩ kũnjĩndorera. Kũrĩ my producer James Shai, asante sana. Kũrĩ my director Mothe etagwo Saimo, thank you mũno. Ndikakwendithĩria very good Friday mũthenya wa rũciũ, tũcemanie mũthenya wa Sunday. Njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, have a good night. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments.